Thutha wa kanjũ ya kaũntĩ ya Nairobi kũrenga maĩ na gũita kĩrundo gĩa takataka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa nyũmba ya kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC mũthenya wa ira, makĩũrania mathirĩ ndũgamano ĩno ndĩgũthiraga yatĩra. Mũthenya wa kerĩ, ũũ nĩguo maũndũ matinda, ngari cia kambuni ya KPLC ciuma njohe nĩ kanjũ. Rori ici na iria igũkuĩte gĩko kĩna kĩhera ikĩhinga kĩingĩrĩro kĩa nyũmba ĩno, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o ya biacara nginyagia kũrĩ onjoria arĩa matarĩ mbara-inĩ ĩno. Stench, first of all, is unbearable. When you are inside the restaurant, it is just too much. The smell is just too much. There are a lot of flies most of the time in our hotel, and we find it so hard to control it. And it has really affected us, even using more money to actually try to sanitize and control the whole situation. I mean, it doesn't even make sense. Why am I getting caught up in a war which I have nothing to do with? I'm a taxpayer. I pay my licenses, you know. It's so disturbing. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra, Minister Opiyo Wandayi augĩte kambuni ya KPLC ndĩrĩ ona thendi ya thirĩ o wothe kũrĩ kaũntĩ ya Nairobi, no kaũntĩ ĩno nĩyo ĩna thirĩ wa KPLC wa ciringi birioni 2.95. Nairobi County government is owing KPLC 2.958 billion shillings. Legally speaking, KPLC owes Nairobi County no payments with regard to any purported way leaves. Kumana na gĩko gĩa gũita takataka, rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩruo NEMA nĩrwandĩkĩire kaũntĩ ya Nairobi yeherie gĩko kĩu na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Our enforcement procedure is that we first tell you what to do, and if you don't do what we tell you to do, then what follows after that is prosecution. Gĩko gĩa gũita takataka nja wa nyũmba ĩno arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia nĩ ũndũ ũcorete mbica ya gĩconoko, makĩria gĩgĩtabanio nĩ kaũntĩ ya Nairobi, na ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere ĩkĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũtheria taũni ĩno ĩrĩa o ene nĩo maraita gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.